So eroreri na athikĩrĩria aitũ kũrĩa guothe mũratwĩrorera gũkuhĩ na kũraya, nĩtũkwenda kuoya kamweke gaka kũmũgeithia na kũmũtambũra nĩ tondũ wa support yanyu ĩrĩa mũtũsupportaga o mũthenya oro mũthenya. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Apostle Lura wa Rũingĩ na tũkĩrĩ kĩgongona-inĩ, rĩu tũtirĩ kũrĩa gĩthaka. Hĩndĩ ĩngĩ nĩtũramũreheire video tũrĩ kũrĩa gĩthaka, na ti gĩthaka tu, kĩgongona-inĩ kũrĩa, na tũrakĩmenya maũndũ maigana ũna, na nĩtũkwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa inyuĩ mũikaraga thĩ mũgatũthikĩrĩria mũrĩ gũkuhĩ na kũraya. Nĩ wega kuga ũũ atĩ mawoni manyu mothe nĩ tũmamũkagĩra na nĩ tũgũcaria kamweke na Apostle hamwe na athuri arĩa tũmũrehagĩra tũcokie ciũria icio ciothe, kĩũria gwa kĩũria, tũkoria kĩũria gĩkĩ na hanja yakĩo, kĩũria gĩkĩ na hanja yakĩo. No mũthenya wa ũmũthĩ na gĩtĩo kĩnene twĩtĩkĩrie twarie ũhoro wa hinya wa kĩgongona. He mũini wa rwĩmbo wainire akiuga atĩ nĩ kũrĩ hinya wa kĩgongona gĩa kwanyu, na mũthenya wa ũmũthĩ ndiũĩ kana nĩ ũmenyaga bũrũri ũyũ witũ nĩ ũtongoragio nĩ magongona maingĩ mũno, kana ũthamaki ũrĩa wonaga nĩ ũkoragwo thutha waguo ũrũmĩrĩirwo nĩ magongona maingĩ. Na niĩ ngakiuga atĩa, Apostle nĩ akoragwo ohĩgĩrĩire thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe mekĩkaga, na mũno hinya wa kĩgongona. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, twathiĩ kĩgongona-inĩ, tondũ gĩkĩ nĩ kĩgongona, ĩno ti kanitha, gĩkoragwo gĩ kĩgongona, twarie ũhoro wa hinya wa kĩgongona. Ndungata. Yes sir. How are you sir? Ũhoro wa Rware. Rware nĩ kwega. Hĩndĩ ya gĩkũyũ tigire Rware. Kũrĩa Rware gwaitũ. Kũrĩa gwaitũ kwa ma Wanjikũ. Kwa ma Wanjikũ. Wakĩawa, wakĩa maitũ, wakĩa cũcũ. Wakĩa iyo. Wakĩonio ti kũndũ kũru. Wakĩa iyo. Wakĩa maitũ. Wakĩa maitũ. Augaga atĩrĩrĩ. Na wanyua. Augaga wanyua wa. Maugaga atĩrĩrĩ. Tondũ nĩ agũthomicirie rĩ. Ndũgathiĩ kũnyenya andũ a gwitũ. Agĩgũthomithia rĩ, acomece rĩ. Ndũkũnyenya andũ a gwitũ. Kwĩragwo atĩrĩrĩ. Ũguo ikũrũkĩte na gũkĩenda ndathiĩ hau ndakora ma Wanjikũ. Ma Wanjikũ. Makĩambata kũu ndakĩmacoka ndakĩmera atĩrĩrĩ, twambate ona gũkũ rongo, ũũ ndagĩthiĩ ũguo, ũũ ndakondoka ngĩkinyaga kũu. Na rĩrĩa ndĩgĩkinyire kũu rĩ, ndacemania na mũthuri ũngĩ ũgwĩtwo Mũriũki. Angĩnjĩra ingĩra haha ũgũre gĩkombe gĩa gacũrũ. Apostle tigana na andũ a gwitũ. Ndũrathiĩte kĩrĩma-inĩ I love them. Yeah, of course, I love of course. them. I They know, are I know, I they know. are hilarious. Yes. Yes, rĩu rĩ, Yes. he kĩũria nyonire gĩkĩũrio. Eh, nĩ mũndũ ũkũnjũrĩtie mũndũ wĩtagwo Susan. Susan, Suzy. Susan akoragwo Europe Yes. kana Queen. Nĩ Queen. Na harĩ ũngĩ ningĩ nyonire orĩtie kĩũria. Akona ta tũreka atĩrĩrĩ, ta tũtaramenya ũrĩa tũreka. We know. Na he kĩndũ ndĩrenda gũtarĩria ũmũthĩ. Yes. Why do I do this? Yes. Na why am I so much on this? Mara ndĩna athuri a Gĩkũyũ, mara ndĩna andũ kũ, rĩu next time tũrarehe ithĩramu. The next movie, video tũrarehe ithĩramu. Tondũ harĩ kĩndũ ndĩrenda andũ a Kenya mamenye. Tondũ kĩu nĩkĩo marigĩrĩirwo mũno. Moĩ Jesu nĩ atũkuĩrĩire, na maũndũ mothe nĩ mathirĩire mũtharaba-inĩ. Na thakame ya Jesu nĩ yaninire. Ũcio nĩguo ũrimũ ũrĩa mũnene biũ, the greatest foolishness ĩna mũkristiano mũgĩkũyũ kwanja, Akikuyu Christian. Nĩ mũndũ ũtarĩ na understanding ya ũrĩa areka thĩinĩ wa thĩ ĩno. Most of them. But fortunately, andũ aingĩ nĩ makoretwo rĩu nĩ manjĩtie ku understand. No ũrimũ twĩ naguo mũnene, na nĩ ngũhoya Ngai nĩ njũĩ nĩ egũtũteithia. Nĩ tũkũrũa naguo nginya ũthire. Biũ. Niĩ ngengwĩre, ndanamũrĩka ũndũ ndigagĩra nĩ wahinga. Ũguo nĩ njũĩ. It doesn't matter. It doesn't matter what will come around me. And the cost. And the cost. Yes. I don't care. Onakorwo tũrahũthĩra mirioni ĩmwe kana mirioni magana, I know nĩ njũĩ gwetha mbeca. Niĩ njiciaraga nĩ ngũciethagia thayũ. Nĩ ngũthiĩ kũrĩma mabuti. Nĩ ngũthũkũma tondũ ndĩ mũthũkũmi. Nĩguo. Nĩ ndona tũkuo tũtũ. Nĩ tũheaga mbeca. Kaburana ta kau ndĩragũtũmĩire rĩ. Biũ. Ona nĩ kega. Mũtakĩnyona? Yes. Oro hau rĩ, nĩ ũrakĩona tũtĩ na tũmaũndũ tũrĩa tũngĩ. Nĩ tũrarĩma. Tondũ ndiendaga gũtuĩka he mũndũ ngũhoya mbeca. Yeah. Ndũgatuĩke mũrigo he mũndũ. Ndigatuĩke mũrigo he Yeah, mũndũ. you're right. Kana ndigatuĩke atĩ rĩu atĩ andũ nĩ mekwanjia nĩ ngwanjia kũmaherika kana rinano. Kũmabora. Nĩgetha ndĩmabore. Kũbora nĩ njũĩ kũbora. No niĩ kũbora no bore. Wega biũ. I am smart here, I'm smart. No na bunduki nĩ njũĩ gũkĩhũthĩra. Ũguo ingĩenda any mean ya gũthondeka mbeca, ndĩna capacity ĩyo. No nĩ thũire mũno gũtuĩka mũrigo. Nĩ thũire mũno atĩ gweterera 10 mũndũ andũmĩre 10, atĩ ĩyo nĩyo ĩrĩrĩo gwakwa, nĩyo ndĩrĩ service maũndũ maingĩ, tondũ nĩ njũĩ thiri ya gwetha 10. Wanyita? Nĩ njũĩ thiri ya gwetha kang'otore kau, na kang'otore gatiethagwo na gĩthũri, gatiethagwo na hinya ũguo andũ mendaga gwetha na hinya. Nĩ kwĩrigwo. Korwo nĩ twamenya ũrĩa kĩng'otore gĩcaragio, tũngĩikaraga o mũciĩ tũgetia. Andũ arĩa atongu biũ maikaraga mĩciĩ na maoparĩtaga in a very remote way. Wanyita? Andũ arĩa mena indo na ti athomu. Wanyita? Kũgĩa indo ti gũthoma. Na ti athomu. Bill Gates ti mũthomu, Elon Musk ti mũthomu. Wanyita? Andũ acio othe ũiguaga mabilionea, dollar billionaire, ti athomu, but harĩ kĩndũ kĩmwe makoragwo nakĩo, harĩ wisdom na kũ understand nĩ kĩĩ kĩrehage kĩng'otore. Kĩng'otore ti kĩo gĩaku. Wanyita? Kĩng'otore ti mbeca, ti ũgĩ waku. Kĩng'otore ti thoguo warĩ nakĩo. Wanyita? Kĩng'otore ti nĩ ti America kana Britain, atĩ kĩa kũrĩa kĩna dollar na kĩ kana pound, rĩu gĩoka nĩkĩo kĩng'otore. Kĩng'otore nĩ kĩgongona. Wanyita? Mũno. Na kĩng'otore kĩnyitagwo na kĩgongona. Mũndũ ũrĩa mũtongu na ũrĩa wĩna indo, nĩ harĩ kĩgongona behind ũtonga wake. Wanyita? Yeah. Aya ahoi a Freemasons maheanaga ciana ciao, makaheana atumia ao, makaheana andũ ao. Kĩu nĩkĩo kĩgongona behind their success story. Wanyita? Na gũkorwo mũkristiano wĩ mũhonoku ũgathira na ndũrĩ kĩgongona kĩa kĩng'otore, you still be poor. Wanyita? Tondũ kũrĩ andũ wonaga ũkarigwo mũndũ ũyũ ndathiaga kanitha, andũ aya ti athomu, andũ aya matirĩ na kũrĩa marĩ, andũ aya ti nĩ ithuĩ twamacindaga thukuru, no nĩo matwandĩkĩte mawĩra, tũtwarithagia matinga mao wĩna ndigiri. Wanyita? Tondũ harĩ kĩgongona kĩahandĩtwo nĩ maithe kĩrehithagia ũtonga. Ũtonga nĩ ũtonga ũciarithagio nĩ kĩgongona. Nĩkĩo magongona mekagwo ũtukũ na mũthenya, mago marogi, ma Freemason, ma andũ a Ngai, tondũ ona andũ a Ngai nĩ magongona, ti mira kwĩĩkĩkaga. Aca. Wanyita? Ti ũthi kanitha-inĩ wĩke ũhoerwo atĩ mbeca nĩ igũka. No. Na wĩtĩrio raini. Kĩrĩa tũiguaga taithi, macunjĩ manyu ma 10, maciaro manyu ma mbere, macio nĩmo magongona. Kĩu nĩkĩo rĩu twĩtaga kĩgongona. Taithi nĩ kĩgongona tondũ kĩaragĩrĩria gĩcunjĩ gĩa 10. That is now an altar. Kĩaragĩrĩria gĩcunjĩ gĩa kĩ gĩa 10, maciaro ma mbere, the first fruits. Kĩu nĩ kĩgongona, o ta ũrĩa mwana wa kwanyu wa mbere kana mwana waku wa mbere, first born, arĩ kĩgongona kĩa mũciĩ. Tondũ nĩwe gate ya mũciĩ. First fruits nĩ kĩgongona kĩa ũtonga waku. Wakorwo nĩ mũcara, first fruit nĩ kĩgongona kĩa mũcara, kĩa mũtũrĩre waku, tondũ nĩkĩo waneana, wacokeria ũ, wacokeria mũkũhei indo icio, wacokeria Ngai. Wanyita? Wamũnengera the first fruit, kĩndũ kĩa mbere, tondũ kĩndũ gĩothe kĩa mbere nĩ kĩa Ngai, kĩndũ gĩa kerĩ nĩkĩo kĩa mũndũ. Rĩu wambaga kwaria na kĩgongona kĩa Ngai, ũgacoka kĩndũ gĩa kerĩ kĩgongona kĩaku we kĩa mũndũ, nĩgetha kĩgongona gĩaku kĩa mũndũ na kĩgongona kĩa Ngai cinyitane, ciciarithie. You're right. Nwanyita? Mũno. Point yakwa nĩ rĩrĩ, kĩrĩa what we are doing, kũrĩa ũrona tũgĩthiũrũrũka, nĩ research na kwenda gũtuĩria mũno, kwenda kũmenya atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma Mũgĩkũyũ atorio? Nĩkĩ kĩratũma maũndũ mothe maigĩrĩrwo Mũgĩkũyũ? Mũgĩkũyũ acemania he kĩndũ kĩmwe aringagwo mũno nakĩo. Biũ. Etagwo nĩkĩ? Nĩ ukabira. Gachagua mũthenya ũngĩ arathire gũcokereria andũ a Gĩkũyũ, agĩka campaign, arehetwo purposely nĩ ũndũ wa kura cia Mũgĩkũyũ. Hingo ndarĩ mũkabira. Ĩĩ, ndarĩ ndarĩ. Rĩu rĩrĩa aracokire kũrĩa kwarĩria andũ a kwao, aretwo mũkabira. Biũ. Niĩ rĩrĩa ndarĩ Mũngĩkĩ, twacokanĩrĩria anake, twetirwo Mũngĩkĩ. Mũngĩkĩ. Na tukĩrwo tũrĩ andũ oru, tũrĩ aragani, na tũkĩframe whatever we was framed on us. It was framed. No rĩrĩa ndathire Rift Valley, Eldoret ngĩrũgamia mbara, Naikuru ngĩrũgamia mbara, Naivasha ngĩrũgamia mbara, ndarĩ njamba itũ. Njamba ya rũrĩrĩ. Njamba ya rũrĩrĩ. Nĩguo tondũ tikeria nini wambĩrĩrie gũcanio njamba ĩrĩa itũ. Njamba ĩrĩa No ta itũ. rĩu anake aya. No wathiĩ rĩu na mũhũri wa Mũgĩkũyũ akoragwo arĩ Mũgĩkũyũ. Hau no uge apostle na uge oro rĩngĩ, it is true. Mũhũri wa Mũgĩkũyũ, ta rĩu arĩa marahũraga Gachagua rĩ, ũthũ nĩ ndĩrakwĩrire ndikana nĩwe ndĩreraga kana nũ ndĩreraga, nyamũ yakĩrĩ nĩ impeachment. Nĩ channel nĩguo nĩ wanjĩrĩte ũguo. Ndakwĩrĩte ũguo nĩ stopped. There's no cause of worry. Ah, nĩ nũgamu. Nĩ rũgamu. Na nĩyo tũrarĩ kũrũgamia, tondũ gũtirĩ Mũgĩkũyũ ũngĩ e mwega kana e mũru ngetĩkĩra ahũrwo. Nwanyita? Yeah. Eki e mwega kana e mũru. Kana e mũru, ndakahũrwo nĩ ndũrĩrĩ, aca, tũkamũhũra ithuĩ Agĩkũyũ, tũmũcokie nyũmba, tũmũhũrĩre nyũmba, tũcoke tũmũrute nja arĩ mũtheru na atarĩ mũhũre. Arĩa mageria kuorota kara ũguo, makauga turete huyo, tũkamwĩra rĩu rĩ, nĩ tũkwĩhũrĩra. Ĩĩ, twĩre mahĩtia make, no tũtikorotwo rĩngĩ nĩ ndũrĩrĩ. Twĩragwo atĩ ithuĩ, inyuĩ wa kabira, mũndũ ũrĩa the first, the greatest tribalist on earth nĩ Ngai. Ĩĩ. Aya. Gakorwo ndũrĩ wamenya. Arĩ The mũkabira. greatest tribalist on earth nĩ Ngai. Nĩkĩo agwĩtire Mũgĩkũyũ, agĩthondeka Mũikamba, agĩthondeka Mũjaruo, kana twagĩthondekirwo nĩ kompiuta? Aca, nĩwe. Niĩ ti Ngai nĩ ũkĩrĩ mũkabira ũrĩa mũnene. Nĩwe Ngai nĩ So mũkabira. wakĩrwo Ngai na njaragia na Ngai na Gĩkũyũ rĩ, njaragia nake na Kĩmbaruya, njaragia na Ngai na Gĩkũyũ. Na akaigua. Na akaigua, na akĩhe mũtugo wakwa, na akĩhe njĩra ciakwa cia gwĩka maũndũ, na akĩhe marĩtwa makwa, na akĩhe bũrũri wakwa. Gĩkũyũ nĩoirwo nĩ Mwene Nyaga, akĩhaicio Kĩrĩnyaga igũrũ, akĩrwo bũrũri ũyũ wothe ũkuona nĩ ndakũhe ũtuĩke wa njiarwa ciaku. Wanyita ũguo nĩ wandwarire Kĩrĩnyaga-inĩ. Nĩ Ngai. Nĩ Ngai. Ũguo wa mbere twambe tweherie gwĩtwo mũkabira. Kĩu tũige kando piũ, na ndũganetĩkĩre handũ ũkaigua rũrĩrĩ rwaku rũgĩcambio, kana rũkĩrwo rwĩkaga, kana rũkĩrwo rũthiaga. Aya maretwo hau, aya mararĩ na mswada ũyũ wa finance bill, Kuria, Icũng'wa, Ndindi Nyoro, andũ acio, tondũ mwaki ũraikĩirio karaĩ karaikĩtio kena mwaki, karanengerwo ciana cia Mũgĩkũyũ. Marerwo tangathai nĩgetha thoo ĩteme, yatema gũgacoka gũtuĩka ni Wakikuyu walifanya. Wanyita? Mũno. Na ithuĩ tũrakiuga tũtigwĩtĩkĩra. Na tũrakiumĩra tu ithuothe, nĩ ũrakĩonire nĩ tũraregana na nyamũ ĩyo, nĩgetha rĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo na rĩu anake acio kana andũ acio rĩ, tũtigwĩtĩkĩra mahũrwo. Nĩ kwagĩire mistake rĩrĩa macinĩirwo, nĩ kwagĩire mistake rĩrĩa Kuria wa Moro acinĩirwo kana whoever. Tũtigwĩtĩkĩra rĩngĩ. Nonyita? Tondũ acini a gwa Kuria ti ti aya mara me mwena ũyũ. Acini nĩ a acini a gwa Kuria nĩ Agĩkũyũ. Nĩ Agĩkũyũ, yes. Nĩ neighbors. Acini a gwa Icũng'wa nĩ Agĩkũyũ. Nĩ Agĩkũyũ. Nĩ neighbors. Nonyita? Acini a Cieni nĩ Nĩ Agĩkũyũ. Agĩkũyũ na ici no. Na ici no. He kĩndũ ndĩrenda ũnyite haha. Ndaikiria nĩkĩo ndaigire acini, tondũ he mwaki ũrakanire. Ũngĩcinĩrwo kana ũhĩrwo nĩ kĩndũ kana nyũmba ũhĩrwo, Kĩu nĩ kĩrumi kĩhĩithagia generation yaku nginya 10. Wanyita? Taumĩra wega hau nĩguo andũ maigue wega. Ũngĩcinĩrwo kana ũhĩrwo, tondũ mwaki no wakane, kĩu nĩ kĩrumi gĩaingĩra mũciĩ ũcio nginya rũciaro rwa 10. Atĩ nĩ wageka mũciĩ ũcio na mũciĩ ũcio ndũkarũgama rĩngĩ. Ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani, mũndũ ũgwĩtwo Icũng'wa, acio othe maracinĩirwo mataruta igongona, matikanagĩa na generation yao ndĩkanagĩa kĩndũ. Nĩkĩonaga Mau Mau nĩ gũcinĩrwo icagi-inĩ ciao ciamundirio nĩ mũthũngũ, nginya ũmũthĩ ũyũ Mau Mau matũraga na thĩna, na kũrĩa mathiĩ nĩ macemanagia nĩ mwaki. Mau Mau nĩo matwarĩtwo kũrĩa ciamba ciĩtagwo Karirikania, Mũcorue, Kĩambĩrĩria, kũrĩa Kalenjin macinire manyũmba. Naigua nyũmba ciao nĩ ciacinĩtwo tene, ciacokire twathiĩ na kũu nĩ tũgĩcinĩrwo. Wanyita? Tondũ nĩ kĩrumi kiumaga mũndũ thutha kĩa mwaki. Ũngĩkakanĩrwo nĩ mwaki ũcine nyũmba yaku, wagwatwo nĩ kĩrumi nginya rũciaro rwa 10. Rĩu we wacinĩrwo. Rĩu wacinĩrwo. Ũguo mũcini wa nyũmba akoragwo arĩ mũrogi. We nĩ mũraigua? Na nĩ kũrongorio. Nĩ kũrongorio tondũ nĩ kĩgongona kĩa mwaki, kĩgongona gĩtagwo kĩa gĩko. Rĩrĩa mwarĩ na mũkui mũndũ nĩ akwĩrire nĩ kũrĩ kĩgongona gĩa kĩ? Gĩa gĩko. Kĩa mwaki. Ya. Kĩgongona kĩa mwaki rĩ, nĩ kĩgongona kĩa Lucifer, nĩkĩo gĩtagwo Luciferic. Nĩ kĩgongona kĩa Lucifer mwenyewe, tondũ mwaki na nĩguo igua tũgacinwo na kĩ? Na mwaki, icua rĩa mwaki. Tondũ the purpose, nĩ ũkũririkana, nĩ wonaga kũrĩa Amerika, he nyamũ ciĩtagwo ngoma ciaka cithiũrũrũkaga, cigakia mwaki. Ũkoiga nĩ Australia ũkona gwakanĩte gwakana mwaki, tondũ nĩ kũrĩ ngoma ciaragia through mwaki. Cirutaga nĩmĩ cia mwaki. Na kĩgongona kĩu gĩũkaga kũnyarira na kũnina, tondũ mwaki wakana ũcũnaga gũcũna, mwaki nĩ ũrĩ nĩmĩ. Wanyita? Igua ũrarĩ na nĩmĩ 7. Nĩ mwaki nĩ ũrĩ nĩmĩ, ũcinaga gũcina, ũkamundia kĩndũ gĩothe. Wamundia rũruka, mũhĩrĩga na rũrĩra rwaku ruothe. Koguo to mwaki tu. Mwaki to mwaki. Mwaki nĩ kĩrumi. Andũ acio mete andũ a Ngai mathiĩ kũu marie ciugo cia kũrathima mũciĩ ũcio. Na arĩa maramundirie marĩ na kĩrumi gĩkũmauma thutha, kĩrumi gĩa thĩna na gĩa kũgekwo. Koguo nĩ mĩena yerĩ. Nĩ mĩena yerĩ. Mũcini nĩ mũrogi. Wega. Na ndarĩ thayũ na ndarĩ kĩrathimo. Gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma njĩke na push kũthiĩ, nĩ ndĩrenda kũmenya o gatũro o gatũro nĩkĩ gĩatũmire Mũgĩkũyũ anyararĩke. Wanyita? Kũndũ gũgwĩtwo kwa Baruya rĩ, nĩ marĩ mũndũ wao, kingi wao. Nĩguo. Kwa Jaluo nĩ marĩ kingi wao, mũnene gũkĩra Raila. True. Wanyita? Wathiĩ gwa Kalenjin nĩ marĩ kĩgongona kĩao, othe mathiaga kũinamĩrĩra. Ona Ruto acamonwo athiaga kũu. Mũriũ wa Moi acamonwo athiaga kũu. Wathiĩ kwĩ Mijikenda mekuo, wathiĩ gwĩ Turukana mekuo, wathiĩ kwĩ Mathai mekuo, no woka kwa Mũgĩkũyũ gũgatuĩka nĩ ukabila. Nĩ ukabila. Wanyita? Mũthũngũ rĩrĩa okire rĩ, nĩarirwo nĩ anabii a kwao kana agwa kwao, makĩmera atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ karũrĩrĩ karĩa kandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 18, karũrĩrĩ, rũrĩrĩ rũtũraga rũtebebanagia kuma o kĩhumo-inĩ kĩaruo. Nwanyita? Na rũrĩrĩ rũu rĩ, rũrĩ andũ ahoro, araya, ahoro mĩĩrĩ. Na bũrũri wao ũgayanĩtio nĩ njũĩ. Na njũĩ icio nĩ ngũgũtwara ciothe nguonie njũĩ icio. Nĩ njũĩ 4 very important. Na nĩcio kĩgongona gĩa bũrũri wa Mũgĩkũyũ. Nĩ njũĩ ti 4, nĩ kĩndũ njũĩ 8 nĩ ngũgũtwara. Na ciothe cionoragĩria rũĩ-inĩ rũmwe. Ciothe cionoragĩria rũĩ Athi River. Ciothe. Gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma thiĩ tondũ nĩ ndĩrarĩ Ndaragwa, he kĩgongona kĩ rũĩ-inĩ rwa Ndaragwa andũ matoĩ. Mau Mau harĩ indo mathikire rũĩ-inĩ rwa Ndaragwa. Ithitũ ciao. Nwanyita? Na Kũndũ guothe gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma nĩ menye atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga arĩa nĩ matũtoragia gwakinya nĩ mũtugo rĩ, kana gwakinya nĩ ũmũndũ rĩ, nĩ matũtoragia, no gwakinya ithuĩ nĩ wabĩbĩ na mbeca rĩ, nĩ tũhotaga. Nĩ tũhotaga. Nĩkĩ kĩratũmire Ruto athiũrũrũke Kenya na tũmũhe kura? Nĩ gũtũiguithia aratũiguithirie? Mũndũ ũcio, ririkana, nĩwe watũhũrire. Biũ. Mũndũ ũcio, ririkana, ũrĩa atwĩkangire na gũkũ rũgongo, no tũrarũgire mwena wake tondũ wa kĩ? Nĩakire ambĩrĩria gwĩka campaign ciake rĩ, nĩanyitire kanitha wa Independent, agĩtwara mbeca kuo, akĩnyita makanitha, agĩtwara mbeca kuo, agĩcoka agĩthiũrũrũka 47 counties akĩhandaga kĩgongona, akĩraise altars 47 counties. Altar rĩ, nĩkĩo gĩtagwo kĩgongona na Gĩkũyũ. Ĩĩ, nĩguo. Na kĩgongona kĩu nĩkĩo gĩkwaragĩrĩria, kĩgongona nĩkĩo kĩaragĩrĩria mũndũ, nĩkĩo gĩtũmaga mũndũ akinyũkie ikinya rĩrĩ, agathiĩ rĩrĩ, akauma haha agathiĩ haha. Na kĩgongona nĩkĩo gĩtũmaga gĩkũrũgamagia, gĩgakũheithia gĩtĩo na gĩgakũheithia njĩra ya gwĩki maũndũ maku. Kĩgongona nĩkĩo gĩtemaga, kĩgongona nĩkĩo kĩarahũraga, kĩgongona nĩkĩo gĩakagia mwaki. Na rĩu kĩgongona gĩothe rĩ, harĩa gĩa kĩgongona gĩakana rĩ, nĩho gatũmaga maroho mokaga kĩgongona-inĩ. Ti kĩgongona gĩkoraga maroho. Nwanyita? Araika mokaga kĩgongona-inĩ, araika maoparĩtagĩra kĩgongona-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Danieli, rĩrĩa anjĩrĩirie mahoya rĩ, e kĩgongona-inĩ kĩrĩa arĩ rĩ, ahoire mũthenya wa mbere, agĩcokerio mahoya macio, no ndaigana kũmenya nginya thikũ 21. Ndaumire kĩgongona-inĩ, aikarire o mahoya-inĩ nĩguo agĩire na ũguũrio. Mũraika Gabrieli nĩ aikũrũkirie kĩgongo, nĩ aikũrũkirie mũrigo wake, no nĩ ũnyitirwo nĩ mũthamaki wa Persia. Nake mũthamaki wa Persia rĩ, rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo, etagwo atĩa, mũndũ ũgwĩtwo Danieli amenyire rĩ, agĩsummon, tondũ arĩ kĩgongona-inĩ, agĩsummon mũraika Michael. Michael agĩthiĩ agĩthiĩ gũteithũra Gabrieli indo nĩguo ciokire after 21 days. Ũguo kĩgongona nĩkĩo gĩcamũnaga araika. Wanyita? Kĩgongona nĩkĩo gĩtagia araika na hinya na maũndũ marĩa mothe mekĩkaga. Ta rĩu nĩ wanjũririe atĩrĩrĩ, tondũ mũndũ ũgwĩtwo Gachagua nĩ impeach, ũguo gũthiĩ atĩa? Ngĩkwĩra Gachagua gũtirĩ gũtirĩ impeachment mekũmwĩka, tondũ nĩ harĩ kĩgongona kĩarahũrirwo. Ndarĩ mũcemanio-inĩ ũcio, no mũcemanio ũcio nĩ wekĩkire Limuru 3, na athuri arĩa Mau Mau na arĩa angĩ mathire makĩhoya, nĩ mambararirie makiuga atĩrĩrĩ, makĩhoera rũrĩrĩ rwa Mũgĩkũyũ na atongoria a Agĩkũyũ. Rĩu nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ maririe rũrĩrĩ na atongoria, nĩ magitĩrĩkaga. Nĩwanyita? Na kwauma hau rĩ, kĩgongona nĩkĩo gĩtũmaga gĩkũheithagia na gĩkakũhingũrĩra mĩrango. Ti mahoya, aca, nĩ kĩgongona. Tau nĩkĩ gĩtũmaga mbarĩ ya Kenyatta ĩtwathe economically? Tondũ noti-inĩ nĩ harĩ kĩgongona kĩa baba wao. Na gwatuĩkire tweherie mbica ya andũ thĩinĩ wa noti, makĩeheria mbica cia andũ, magĩkĩra ithe, mũcongo wa ithe ũrĩa ũkoragwo harĩa KICC. Noti ciothe nĩ irĩ, tondũ kĩu nĩkĩo kĩgongona. Mbarĩ ya Kenyatta marĩ kĩgongona kĩa mbeca, kĩa finances. Mbarĩ ya Moi marĩ kĩgongona gĩa power. Wanyita? Nona gathimbo karĩa gakoragwo harĩa Uhuru Park? Ĩĩ. Kau, kĩu nĩkĩo kĩgongona gĩa power. Na nĩkĩo ona tũgĩathwo nĩ ciana cia Moi igĩrĩ. Wanyita? Nĩkĩo onire tũgĩathwo nĩ Uhuru. Nĩkĩo tũgĩathwo nĩ Kibaki, tondũ Kibaki arĩ wa kĩama kĩa opposition, no arĩ KANU life member number one, ndaricainĩte KANU. Ĩyo, na warora ũtongoria-inĩ ũyũ wothe rĩ, ndwĩ raini ya KANU. Nĩ raini ya KANU. Nayo raini ya KANU rĩ, yaumĩte kũ? Yaumĩte kwama-inĩ gĩa KAU. Wanyita? Kĩama gĩa KAU nĩkĩo kĩarĩ na Mau Mau. Kĩama gĩa Mau Mau nĩkĩo kĩarutire igongona rĩa ũitĩki wa thakame wa andũ makĩĩhotha. Wanyita? Ti kũra, tiga tiga ũyũ wakuga. Arakuire ũguo nĩ atuĩkire mataya Matthias. Tari ũhoro wa kwĩhotha, kwĩneana, we ũkauga nĩ wauma igongona, nĩ weruta, nĩ wahotha thakame yaku na mwĩrĩ waku nĩ ũndũ wa bũrũri wakua, bũrũri kĩu nĩ kĩgongona. Na ũngĩrivoku roho ũcio wa andũ acio mehothire, no ũnine bũrũri ũyũ wothe ũthire. Ũngĩ invoke tũrĩa tugaga twĩ tũcamunaga, nĩ ũkũririkana nĩ mũndũ wa nĩ Saũlũ wathire gwĩ athire kũrĩ ũ, athire kwĩ mũndũ nĩ kwĩ mũtumia mũndũ mũgo, akĩmwĩra amwarahũrĩre roho wa Samueli. Samuel, yes. Nĩwanyita? Tondũ Samueli arĩ kĩgongona, nĩkĩo endaga kwarahũra roho wa Samueli nĩgetha kĩgongona gĩa Samueli gĩũke kĩmũrũĩrĩre. Nĩ ũranyita? Kĩrĩa gĩtũmaga bũrũri ũyũ wage gũthiĩ kwĩ magui na mũgĩkũyũ ona ateng'erio akinyio mũico, nĩ tũcamonaga, andũ nĩ macamonaga roho ũcio wehothirwo. Wanyita? Roho ũcio we mau mau mehothire magĩkua nĩ ũndũ wa bũrũri, nĩho Ngai arũgamaga akauga aca, nĩ kũrĩ thakame ĩ gũkũ thĩ ĩranjĩra gũtigeke atĩa, mbara tũtigũthiĩ na mbere. Na nĩho ndĩrendire gũgũcokia nĩgetha tũthiĩ tũkamathe kĩrĩra harĩa mũgũnda ũrĩa gwatuĩkire Ngai nĩ agakĩrwo kĩgongona, tondũ nĩ ndĩrenda gũ push for that. Tondũ nĩ waiguire mũthuri agĩtwĩra nĩ mũkwe nĩ mũgĩkũyũ mũkristiano, ũguo harĩa tũranagĩrwo rĩ nĩ handũ hanini mũno. Na ũgĩkũyũ na ũkristiano nĩ kĩndũ kĩnini mũno, atĩ mũkristiano ũrĩa warĩ ũkristiano ũrĩa warehirwo nĩ mũthũngũ rĩ, tiguo ũkristiano wa Ayahudi. Wanyita? Ũkristiano ũrĩa warehirwo nĩ mũthũngũ warĩ ũkristiano wa gũtwatha, wa gũka kũrehe colonization. No ũkristiano wa Jesu wa kuma kwa Ayahudi rĩ, warĩ tofauti. Ũkristiano wa mũthũngũ warĩ wakirĩtio nĩ andũ metagwo Constantina, andũ metagwo Nimrod, andũ aya metagwo Tamuzi. Acio nĩo mathondekire nĩgetha magĩũka magĩthondeka Popu. Popu nake agĩthondeka doctrine yake na magĩthondeka ũrĩa megwatha thĩ. Na matiokire gwatha thĩ na mbeca, mokire gũtwatha na kĩgongona. Nĩkĩo makuaga kĩ Bible na guoko kwa ũmotho na mũcinga guoko kwa ũrĩo, tondũ nĩ mamenyaga moka ma invoke kĩgongona nĩ matwatha, moka ma invoke kĩgongona nĩ matũtunya tĩri witũ, moka ma invoke kĩgongona nĩ makoma na atumia aitũ, moka ma invoke kĩgongona, tondũ kĩgongona nĩ kĩrĩ hinya. No nĩ marĩ na information harĩ rũrĩrĩ rũtenyũkaga, harĩ rũrĩrĩ ũtangĩrũtoria, tondũ nĩruo rwĩna Ngai ũrĩa mũnene. Rĩu magĩũka nĩ marĩ prepared, nĩ maracemania na mũgĩkũyũ. Nĩkĩo macemanirie, macaririe kĩgongona strong kĩa mũ Scottish. Wanyita? Macaririe kĩgongona very strong kĩa mũ Scottish, tondũ ici ingĩ ciothe itiarĩ strong ta kĩgongona kĩa mũ Scottish. Na kĩgongona kĩa mũ Scottish nĩkĩo gĩtagwo kĩgongona gĩa Thigonji, kĩa mũthigonji. Thigoci. Nĩkĩo PCEA Presbytery. Kũu nĩkuo tumĩte ithuĩ. Kũu nĩkuo mũrĩ. Andũ a Thigoci. Andũ a Thigonji. Na kĩgongona kĩu gĩoka rĩ, tondũ nĩ mambire gwĩka study, mokire magĩka kĩndũ gĩtagwo feasibility study, magĩtuĩria, makĩmenya mũgĩkũyũ aworshipaga Ngai wake atĩa. Wanyita? Magĩthiĩ magĩstudy nĩ kĩgongona kĩrĩkũ kĩhiana ta kĩa mũgĩkũyũ in terms of worship, gĩkũingĩrana na Agĩkũyũ. Magĩthiĩ makĩdiscover, makĩona kĩgongona kĩa mũthigonji nĩ kĩhiana kĩa mũgĩkũyũ. Ona nĩ marutaga, nĩ mathĩnjaga mbũri, nĩ mekaga maũndũ marĩa mangĩ na mahũthagĩra wine. Wanyita? Kĩgongona kĩothe kĩa mũthigonji nĩ kĩrĩ wine maitaga. Rĩu nyamũ ĩkoragwo ĩikarĩte mĩaka mĩingĩ mũno ĩitagwo ĩrĩ ya kĩgongona. Wanyita? O ta mũgĩkũyũ. Number 2, nĩ kũrĩa gwa Scottish nĩ mathĩnjaga ng'ondu ya white, ndũrũme ya white. Ta rĩu ũngĩcũthia Queen rĩrĩa akuire rĩ, harĩ ndũrũme yathĩnjirwo ya white, white nyua. Wanyita? Tondũ nĩ part ya kĩgongona kĩrĩa gĩthamakaga. Ũguo ũkiuga gũkũ ng'ombe ng'ondu gũkũ nĩ irathĩnjwo rĩ, Queen mwenyewe agĩthiĩ gũthikwo na mũthiĩ mũgungu nĩ mũkuona nĩ gwathĩnjirwo ng'ondu. Nĩ yarĩ igongona, it was a sacrifice. Wathi kwa Yahudi rĩ, nĩ mekaga ũguo. Rĩu rĩ, kanitha wa Thigonji rĩ, wĩ structure ya Mũgĩkũyũ. Leadership ya independent ya ĩtagwo atĩa? PCA. PCA nĩ ya athuri. Wanyita? Mũgĩkũyũ athuri nĩo mathanaga. Wanyita? Nĩkĩo waigua kwĩna mũthamaki, kwĩna meta nga nga nyamũ ngamini. Ngamini. Kwĩna ngamini, kwĩna ngongoni, Agongoni, kwĩna thamaki, kwĩna all this, kwĩna akui mondo. Wanyita? That structure ya Mũgĩkũyũ ĩbitaga structure ya PCA. Ndo PCA na mũraigua. Wanyita? Ĩĩ, nĩ Nĩkĩo athuri. ũrona athuri aingĩ a PCA nĩ macokereire na makaingĩra kĩama kĩama-inĩ. Wanyita? Nĩo aingĩ. Na nĩo marathiĩ kũruta magongona. Wanyita? Tondũ maũndũ marĩa mothe muonaga magĩkĩka behind the scene he kĩgongona. Yes. I agree. Gen Z kumĩra behind the scene harĩ kĩgongona. Kĩgongona. Biacara ĩrĩa ũrutaga behind the scene nĩ harĩ kĩgongona. Koguo ũrutaga wĩra behind the scene nĩ kũrĩ kĩgongona. Gũtirĩ kĩndũ gĩkĩkaga gũkũ thĩ gĩtarĩ na kĩgongona. Na rĩu ũta understand, ũtamenya nĩ kĩgongona kĩrĩkũ, na ũtamenya ũhoro wa kĩgongona, ũta understand ũmenye atĩrĩrĩ, nĩ kĩĩ gĩproperaga mũndũ ũyũ, nĩ hinya ũrĩkũ ũproperaga andũ aya, nĩ hinya ũrĩkũ ũtũmaga kĩũndũ gĩkĩ gĩkĩke. Okay. Yes. Ndũkarũa mbara ũtorie. Tũtahota kũmenya nĩ magongona marĩkũ marutagwo nĩ Agĩkũyũ, nĩ marĩkũ mama na nĩ marĩkũ matarĩ mama. Tondũ nĩ njũĩ ndĩroĩ nĩ kũrĩ agongoni mathĩnjagĩra Ngai. Ĩ ndiroĩ. Na nĩ kũrĩ Ndĩroĩ. agongoni mathĩnjagĩra kĩ? Ngoma. Ngomi. Ngomi. Nonyita? Nĩ kũrĩ ago aya a mĩhĩrĩga ikenda, acio nĩ atua ngomi. Acio maragia na ngomi. Maitagĩra ngomi. Nginya ũtukũ thaa kenda nĩ ũkũmũkora nja na kabakũri na ũcũrũ atarenda kũhe ngomi. Agaita tĩri-inĩ atĩ manyue. Thaa kenda cia ũtukũ, thaa kenda cia mũthenya nĩ ũkũmuona agĩtana harĩa, na gĩko, na karia, na kĩndũ kĩngĩ. Na nĩ mathikaga menjaga ta rĩu kũngĩkorwo angĩigua ta rĩu handũ nĩ harĩ na gĩkuũ fulani kũmerĩra, menjaga irima, makoya thenge, magathika ĩ muoyo. Acio nĩ mĩhĩrĩga kenda. Mathikaga ĩ muoyo. Rĩu mathikĩra ngomi ikarĩe kana atĩ igĩke. ikarĩe na nĩgetha meherie atĩ mũgũnda ũcio rĩ maybe wĩna kĩ, wĩna mbĩrĩra, na mũndũ ũcio we nĩ ũrenda gũtuĩka mũndũ mũgo, nĩ ũrenda gũkunũrwo. Rĩu mekwenja kaburi, matonyie mbũri ĩ muoyo. Nĩ ũrona ũtharimu, unyama, magekĩra mbũri ĩ muoyo, makamĩthika ĩ muoyo. Wagĩrĩirwo gũthitangwo. Ona nyamũ ikĩrĩ rights ciacio. Wanyita? Rĩu acio nĩ acio ndĩrakwĩra athĩnjĩri a ngomi. Acio nĩ arogi. Wanyita? Na nĩ andũ a ũnũhi. Tondũ matirĩ agenda njega. Tondũ nĩo matũmaga aka, moke mũkome nao, mehure, mamatwarĩre hinya ũcio. Hinya ũcio. Mbegũ icio. Magakuohe. Ĩ nĩ ndikahe twarĩtie rũgano rũu. Twarĩtie rũgano rũu. O acio nĩo maugaga mahihinyagĩra andũ mbũri. Ta rĩu ũndũ wa kĩigana ndahihinyĩirwo nĩ ũrĩa, nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wa wa Magoto. Magoto nĩ ahihinyĩire mbũri mũgwanja. Na mahihinya mbũri mũgwanja thikũ mũgwanja Magoto agĩkua. Ngeni. Tondũ kũrĩ andũ mata, kũrĩ andũ maciarĩtwo marĩ kĩgongona. Nĩkĩo ngũheire ũhoro wa Samueli. Samueli arĩ kĩgongona, nĩkĩo mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ endaga kwarahũrĩrwo Samueli nĩgetha atorie mbara. Wanyita, kũrĩ andũ ta rĩu Uhuru, na mbarĩ icio, kwĩ hingo marathiaga mbĩrĩra-inĩ ya Kenyatta, ya baba wao, makaria na ithe. Wanyita? Makarahũra roho wa ithe agoka makaria nĩgetha amatetere, amahũranĩre. Tondũ ithe nĩ kĩgongona. Tondũ ithe nĩ kĩgongona. Wow. Ĩĩ. Wanyita? Rĩu rũrĩrĩ rũrũ rwitũ nĩgetha rũtorie mbara ĩno, tondũ he mbara ya kuma rĩu, kuma rĩu nginya mweri-inĩ wa mũgwanja next year. Tondũ hau nĩ ũhũthũ, nĩ hahũthĩrĩire mũno. Gũgakorwo kwĩ vacuum. Wanyita? Na nĩho jeshi ĩgokĩra. Na gwakorwo kũrĩ vacuum na jeshi yũke rĩ, nĩ kũmaanisha gũtigakorwo gwĩ gũtheke. Nĩwanyita? Na nĩkĩo ndĩrakwĩra mũndũ ũgwĩtwo Gachagua haha ndekwehera. Ĩĩ, na mũtige gũtinda mũkĩra andũ a Gachagua atĩ maũndũ e ũgwati-inĩ, Gachagua akorwo aigua ĩhĩ. Gachagua haha ndarĩ ũgwati-inĩ. Na gũtirĩ mũndũ ũkũhota kũmũ impeach ona mangĩgeria. Ona nĩ maroke rũciũ. Na arĩa makageria kũmũ impeach makarwara, angĩ mathikwo. Arĩa magatongoria mission ĩyo makarwara, angĩ meke atĩa? Mathikwo. Tondũ ti Gachagua ũgakorwo agĩka ũguo. Ngai nĩwe ũrenda kũgitĩra ihinda rĩa wĩra wake. Alright. So ũngĩenda kũthũkia formula ya wĩra wa Ngai, Ngai nĩ ahitaga back. No akosi, no akosi nyũmba ĩno ĩgwe tondũ arenda kũ protect. Nĩwona mũndũ iria ciakaga ĩtagwo atĩa? Munara. Nĩgetha makinye kwa Ngai, amomorire munara ũcio. Matigakinye. Wanyita? Rĩu naguo nĩguo gũthiaga. Kahi season, Ngai nĩ agitagĩra mũno season. Na no eke maũndũ maingĩ. No imagine ciana cia Isiraeli ciathire mĩaka 400 ũkombo-inĩ. No nĩgetha moke anjie kũmaruta rĩ, akĩharĩria gũciara kana gagĩciarwo gĩa gwĩtwo Musa. Na gagĩtuĩka nĩ gekũragwo, gĩgĩtuĩka agĩkĩra roho wa mũthamaki orage ihĩĩ ciothe nĩgetha Musa agateo oyo no mũthamaki ũcio. Na Mũthamaki amũrere. ũcio amũrere. Coke ningĩ oke amũnyamari. Acoke ningĩ oke atĩ amwĩkĩre roho. Musa agatũmwo nĩ Ngai orage mũndũ nĩgetha aingatĩkĩke kũu. Tondũ nĩ akinyĩte akamenyerana na andũ arĩkũ. Atuĩka mũtoto wa kĩrĩa. Rĩu rĩ, system ya Ngai ndĩ interfere-kaga. You can't interfere it. Rĩu mũndũ wothe ũrabanga impeachment rĩ, nĩ gĩkuũ gĩake aracaria. Na nĩ egũkua. Na nĩ tũgũthika andũ atatũ kana ana. Mũndũ wothe ũracaria impeachment nĩ egũkua. No thabarĩ ĩ harĩa mĩeri-inĩ 8 kuma rĩu. Wauga vacuum. Vacuum. Vacuum nĩ kuga handũ hata nĩ hakaga, Hakaga, hatigakorwo, yes. hatigakorwo A na hatigakorwo na B. Ũguo hĩkambindĩka mũndũ ũngĩ oke oye, tondũ haha nĩ heka atĩa? Ĩĩ, nĩ gũkagĩa nĩho rĩu, nĩwona rĩu Gen Z nĩ ĩrathirire? Rĩu andũ mareciragia nane nane nĩyo group ya kerĩ, ti group ya kerĩ. Group ya kerĩ nĩ ĩkamotivatĩka mũno nĩ ũndũ wa makanitha. Tondũ makanitha nĩ mekũhihinywo mũno. Na 2025 rĩ, is next year. Nĩ tũgateng'erio. Makanitha kana? Ĩĩ, makanitha na ithuĩ nĩ tũgateng'erio. Kwanja niĩ nĩ ngateng'erio mũno. Okay, tũgũthũrime. Ĩĩ, na nĩ makageria kũnyarira, kũthũkia na kũthũkangia, no matigatoria. Tondũ magakorwo makĩenda kũ interfere na system ya Ngai. Rĩu in that process rĩ, nĩho rĩu ũthamaki ũyũ tũiguaga wa thayũ, wa kĩ, wa kĩ, maũndũ ta macio. Harĩa nĩ hagethondeka, kuma rĩu rĩ, nĩ hegũkorwo, ndariri nĩ igũkorwo ũkona he rũĩ rũretura. Nĩwanyita? Na mũndũ ũgwĩtwo Gachagua nĩ ekũra, popularity ya Gachagua nĩ ĩkwambatĩra mũno. Na yambatĩra mũno nĩ kũmaanisha matikenda kũmwenyenyia tondũ nĩ akamania, tondũ Gachagua nĩ ekwĩyaka ũndũ egũtuĩka kingpin. Ĩhĩ, etagwo atĩa? Ti kingpin. Etagwo kingmaker. Nĩwanyita? Andũ aingĩ arĩa mahũrĩtwo mũrũrĩrĩ-inĩ wa Gĩkũyũ na arĩa marahũrirwo kĩama-inĩ kĩa DP ya UDA rĩ, othe megũcoka rungu rwa Gachagua. Politicians aingĩ o rĩu nĩ manjĩtie kwĩ airline na kũu. Tondũ mũthamaki ũyũ ũgũho rĩ, na ũyũ wa rũĩ-inĩ rĩ, manyitana rĩ, nĩ megũtindĩkana ũndũ megũhatĩrĩria aya angĩ. Tondũ megũkorwo makĩenda gũcaria ũrĩa mekũgarũra katiba. Nyamũ ĩgwĩtwo IEBC nĩ ĩkũhĩtũkio in a few days, in a few weeks. IEBC, nĩ IEBC nĩ ya gĩthurano. They act ĩyo ndĩracainire into law. Rĩu nĩ megũ push gũthondeka chairman na leadership. That's commission now. Kuma hau rĩ, nĩho hekwanjia gũka katiba gũcenjio, tondũ already Raila e mwena wao. Nĩgetha macenjie meherie term limit. Nwanyita nĩgetha president ndakagĩa atĩ nĩ wa tamu igĩrĩ, nĩ arĩthiaga, nĩ arĩthuragwo, nĩ arĩthiaga gĩthurano, no ana angĩenda gũthiĩ maita 5 nĩ egũthiĩ gĩ Kagame. Nwanyita na rĩu Central nĩ tũkũheo magavana, Kiambu nĩ ĩgatũrwo maita mangĩ 2, na Nyĩrĩ nĩ ĩgatũrwo rita rĩngĩ rĩmwe, yani merĩ merĩ merĩ, no ĩgakorwo ĩrĩ karati ya gũikĩria mũgĩkũyũ tũkene, na nĩ tũkongererwo itĩ cia MP nĩgetha tũkene, nĩgetha term limit ĩrĩa yambe yehere. Yehera rĩ, tondũ ĩkarehwo ĩ package ĩmwe na maũndũ mangĩ mega mũno, me mũrĩo mũno, me mũrĩo mũno. Rĩu tondũ mũthuri ũyũ nĩ agakorwo egetere Ngai, egetere Ngai nĩ gĩa ndegũbinga. Rĩu nake Ngai rĩ, nĩ akarehe bomu yake. Nwanyita bomu ĩyo hingo rĩu nĩho gũgakĩka jeshi ĩrĩa ĩkamomorania maũndũ mothe, na nĩho nginya rĩu military nĩ ĩkaingĩrĩra na yuge gũtikũhotekeka ũguo. Nĩ makenda gũ safeguard interest cia bũrũri. Nao arĩa rĩ, na mweri-inĩ December, either towards the end of this year kana tũgĩthiĩ January-inĩ ũguo, nĩ gũkũgĩa na nona nyamũ ĩrĩa ĩrokĩte ya climate ĩrĩa ĩrarehete ma president maingĩ, nĩ gũgũka ya trade. Nwanyita nĩ gũkũrehwo ya trade Kenya, na ĩyo ya trade ĩgĩũka rĩ, purpose ya nyamũ ĩyo ya trade rĩ, ndĩgakorwo ĩ ya trade, nĩ kĩama kĩa Freemason gĩgakorwo gĩgĩcokanĩrĩra Kenya, nĩgetha mũndũ ũyũ witũ, tondũ nĩ araingĩrire rĩ, nĩguo akahumbwo thũmbĩ. Nwanyita na rĩu hau nĩho gĩgaitĩra na ndumo, tondũ nakĩo kĩgongona nakĩo nĩkĩo ũrona tũgĩthiũrũrũka, nĩgetha tũkorwo twarũgamia kĩgongona kĩrĩa harĩa ndĩragũtwarire hena ĩka 100, tũkorwo twarũgamia kĩgongona kũu kĩarũgama rĩ, nĩkĩo gĩkarũa na kĩgongona gĩkĩ, na nĩkĩo rĩu tũrerwo twĩthagathage kĩgongona kĩrĩa kĩrũgame. Kĩarũgama nĩkĩo gĩkahota kũrũa na kĩgongona gĩkĩ. Mahoya kana gũthioma tũtigatoria kĩgongona kĩrĩkũ gĩkĩ, tondũ kĩna hinya na gĩgakorwo kĩrehetwo nĩ thĩ ng'ima. Atongoria a thĩ magakorwo kũndũ kũrĩkũ? Tondũ magoka kwarahũra mũthamaki wa Afrika ũrĩa wĩ kĩgongona-inĩ kana kĩgongona kĩa Afrika, nĩgetha mahote gũkonka thĩ, tondũ kĩgongona gĩa Kenya nĩkĩo gĩgakon kĩgongona kĩa Freemason gĩa Kenya nĩkĩo gĩgakonka thĩ, nakĩo kĩgongona kĩa Ũkristiano kana kĩa Ngai Kenya nĩkĩo gĩgakonka thĩ. Rĩu o kĩrĩa gĩgathaka mũthako Ĩĩ, wega. Wega, kĩu nĩkĩo gĩgakonka, no eventually Ngai nĩ akahotana. Yeah, amen. Wanyita rĩu haha nĩho hakagĩa thigithigi, tondũ gĩkĩ nĩ gĩkarega, nakĩo gĩkĩ Ngai nĩ ekwarahũra athuri acio Agĩkũyũ, andũ a makanitha genuine. Ngai nĩ ekũmarahũra andũ mena kĩgongona thĩinĩ wao, na mathiĩ kũrĩa nĩ makarũgamia kĩgongona, na kĩgongona kĩu kĩarũgama rĩ, gũtirĩ mũndũ ũgetiria, na mũndũ wothe ũkageria kũrũa rĩngĩ na Mũgĩkũyũ ndagetiria. Nwanyita na mũndũ wothe nginya thũngũ na thirikari cia thũngũ, ta rĩu ũngĩrora rĩu Biden rĩrĩa araroire mũndũ ũyũ, marathondeka maũndũ, marathondeka maũndũ eha rĩu no gũtũhũhĩka aratũhĩka. Mũndũ ũgwĩtwo King Charles oka gũkũ eka maũndũ marĩa ekire rĩ, athire kũ? Rĩu thaa ici looting ĩrekwo London gatagatĩ, looting ĩrekagwo nĩ Njaruo ĩrekwo London gatagatĩ, nĩ gũthaka na kĩgongona kĩrĩkũ rĩu ĩkĩngĩ bacĩrĩrwo kĩrũgamio, tondũ Ngai nona kũrĩ athuri acio thĩinĩ wao nĩ kũrĩ athuri matarĩ ega a Freemason, nonyigua no amwe nĩ athamaki kũu, amwe nĩ agongoni kũu, amwe nĩ whatever they are, Christian kanitha-inĩ kwĩna Freemason, kwĩna LGBTQ. Rĩu indo icio aya nĩ mokĩte na makebanga na makeyarĩra. At the same time, nake Ngai gatagatĩ-inĩ ka andũ acio ena thuna ciake aharĩrĩirie. Thuna icio rĩ, nĩcio cikwarahũra mwaki kumania na mweri wa 19, ĩ wa 9 mwaka ũyũ. Mwaka ũyũ. Harĩ mwaki mwerũ ũgũkorwo ũgĩakana na nĩ ũgwĩthegea. Na mwaki ũcio ũgũthegea na njĩra ĩmwe ĩtarĩ njega. Nĩ revolution tondũ nane nane rĩrĩa aya mara aya gũkũ kũngĩ mararemirwo gũita thakame rĩ, Ngai ararehire ituĩka. Revolution. Rĩu nĩrĩo rĩraruta wĩra. Wow. Wanyita? Mũno. Rĩu rĩ, njũkanĩrĩro nĩ ĩgũka na njemano nĩ ĩgũkorwo ĩrĩ nyingĩ. Ĩĩ, njemano. Nĩ ĩgũkorwo ĩrĩ nyingĩ. Tondũ ũyũ nĩ ekũgeria gũcema ũyũ, nĩ ekũgeria gũcema ũyũ, nĩ ekũgeria kũhoria ũyũ, nĩ ekũgeria kũhoria ũyũ, no kĩgongona nĩ gĩgũ prevail. Amen. Kũrotuĩka guo. Ndarĩkia. Rĩu naniĩ ũndũ ũrangenia nĩ atĩrĩrĩ, na mwĩrore witũ, Ngai magũtũhe matukũ macio tũrĩ o haha. Na tũrĩũkaga o tũrĩrung'agĩra tũrĩ haha kĩgongona-inĩ. No kĩrĩa nĩ wagĩkorwo, twakĩmenya nĩ wagĩkorwo kanitha. Rĩu no nginya tũgĩgũthũrime harĩa tũkambia kũmũthukathuka kanitha. Kanitha twetereire mũno. Niĩ ta niĩ njetereire mũno. Niĩ itakĩrĩ kanitha. Kwani andũ kanitha. Andũ a kanitha nĩo megũ andũ a kanitha nĩo mekũgiana nao ĩ. Niĩ gĩakwa nĩ kĩgongona. Na kĩgongona gĩtirahutio. Gĩtirahutio. Rĩu andũ a kanitha nĩ mũkuona mũkuona. Mũgũtwarwo. Andũ a kanitha andũ a kĩrĩa rĩ, andũ a kanitha nĩo mekũgĩgongona na thirikari. Kĩgongona gĩtikũhutio. Na tũrĩũka twarie atĩrĩrĩ Apostle, tũtanaugĩra andũ akwa tũmahe namba na tũmere kũrĩa mangĩtuona. Twarie ũhoro wa wakahutĩria haraihu ũhoro wa thigoci. Harĩ igongona rĩrutagwo mũno na by the way na nĩ wahutĩtie kaũndũ kau no nĩ nja ya kamera. Ũkiuga ndini ici tũkoragwo nacio. O ndini o ndini ĩrĩ kaũndũ gekagwo no andũ matiendaga kuga. Matiugaga. Matiugaga. Ta rĩu kau ka PCA rĩ, nĩ marutaga igongona rĩa wine. Nĩwanyita wathiĩ Scotland tondũ amwe rĩu nĩ magĩtũmagwo kũu anene nĩ mathiaga kũu rĩ, mathiaga magekĩra thikati ta atumia. Nĩwanyita rĩu harĩ mũcuba mũige nĩ ũndũ wa kĩgongona kĩu na nĩho macokaga gũthĩnja nyamũ ĩtagwo taki. Ĩĩ, tondũ nĩ part ya kĩgongona. Rĩu matithĩnjaga ng'ondu, mathĩnjaga taki. Ĩĩ. Icio tũrĩũka. Tũrĩcigĩra ciothe. Nona kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ĩĩ, na nĩngakuonia nginya gũkũ kũrĩa marutagĩra. Andũ makuone kũ na namba na metĩtie namba na nĩndĩmahete namba. Mendaga rĩrĩ ndimenyaga no anyway Ndũra nĩwe Ndũra nĩrĩo rĩtwa rĩakwa. Yes. Na Waruingĩ no rĩtwa rĩakwa. Namba nĩ 0722 239 555. Harĩ namba ĩngĩ in case ĩyo ĩngĩ ndĩramũhe nĩ ũndũ wa gũtũma kanyamũ. Ĩĩ tũgũikara na namba yakwa hau tũmaga kanyamũ. Yes. Rĩu rĩ ĩyo ĩngĩ nĩ 0112 935 035. Namba icio nĩ waci nĩcio icio ciandĩkĩtwo hau. Kanitha ngoragwo harĩa nyũmba ĩgwĩtwo Coffee Plaza ĩ hakuhĩ na railway station, harĩa hena mbathi cia Easy Coach barabara-inĩ ya Haile Selassie. Woka hau nyũmba ĩyo ĩriganĩtie bado na nyũmba ĩngĩ ĩtagwo Kahawa House. Ũka kuma Jumatatũ nginya Kiumia. Nĩ nyonaga andũ Jumatatũ tũtindaga mahoya ndũgoke gũthumbũra. Ũke wakorwo nĩ ũroka ũke tũhoe. Na Tuesday nĩguo nyonaga mũndũ ĩmwe kwa ĩmwe one, one on one. Wednesday nĩ tũrĩ kĩhunjio kĩa, kĩa nĩguo bundithanagia rĩu irĩra ta icio waigua ngĩbundithania, bundithanagia Wednesday. Thursday nĩ tũbundithanagia kĩrĩra kũrĩ akũrũ na kũrĩ anini. Friday tũrĩ mahoya na Saturday nĩguo tũcemanagia na mbeũ nini. Sunday rĩ, twĩna service ithatũ, service ya Gĩthwaĩri, service ya Gĩkũyũ na service ya Gĩthũngũ. Ũguo ciothe we are fitting na nĩ wĩ karibu sana. Koguo maũndũ marĩa mothe makoragwo magĩkĩka thĩ ĩno tũraikara na thĩ ya kĩroho tũmaigagĩrĩra haha tũtarĩ na guoya na tũtarĩ mũnene tũragema tondũ ũguo nĩguo Ngai endete. So God bless you so much. Asante.